Thirikari kuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa coronavirus kũrĩa ĩigĩte wondi ĩmwe thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi keheri-inĩ ya itanda 120. Ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Kenei gũthiĩ na mbere gũkũ ataramu a ũthuthuria magĩcokanĩrĩria wĩira nyũmba-inĩ ya Kenei ũmũthĩ. Ambunge othe ana Kirinyaga, seneta, mũrũgamĩrĩri wa atumia na MCAs a Kirinyaga kũgomera mũcemanio wa kũheana mawoni ma mũingĩ wa kaunti na ũrĩa ũkũharĩirio ũmũthĩ.